na Gatundu ya Rugongo mwihoko wa kwarahuka kwa wonjoria no kuguciriria aigithia mwena uyu no kwambatira gwa ikiro cia matura maya. Nyambura wa Kirumba na riboti ino. Guthuka gwa barabara kaunti-ini ya Kiambu makiria gicigo-ini kia Juja na Gatundu ya Rugongo ni umwe wa mathina maria ikaria icigo ici makoretwo namo kwa ihinda indi guthondekwo gwa barabara ici ni kurehete uthii mweru na uthii wa na mbere na njira itiganite. Kiahuria, Ndarugu, kwa Ndumbi na Mutuma ni matura mamwe maria makoretwo matiganirio ni andu thengia ya gukorwo mari na matauni manene ma Juja na Gatundu ya Rugongo. Hapo awali hii muji ilikuwa haipitiki, barabara haikuwa inapitika, lakini sasa mnaona barabara iko. Kwa hivyo ukitaka kutoka hapa kuelekea Thika ama Nairobi utatumia muda mdogo sana. Ona kuri uguo kuma matura maya mekirwo barabara cia rami, kaunti ino ni kurite na gikiro kinene kugerera wuigithia andu guthamira miena ino hamwe na mabiacara maria makoretwo magitwarithio na mbere. The support is there, but we still request them that they be able to push it further in terms of providing more of this infrastructure, like the road networks that are in place. They can, like now the road, the tarmac we have in place, we are looking at if we can now go further to have the street lighting for security purposes, all those manner of things. Kuringana na ikari guthondekwo gwa barabara ya Mang'u na Bob Harris iria iri na kilomita 15 ni ruhonge rwa Kera ni kuninite mirurungano iria ikoretwo igitabanio muingi ugiteta mathondekerwo barabara maria makoretwo marigitango kuri yo. Now within the neighborhood bara ni itaithitie muno tondu kuma riu koigwa guthie Gatundu, guthie Gakoe, guthie flyover within 10 minutes 30 minutes we flyover mundu rathi na Ikuru ndabati ona gucoka Nairobi town. Aikari moigite kugerera mibango ya uigithia na waki wa nyumba cia gukomborithia miena ino ni gutanyitwo kuhurithia maita umithio wa kimbeca urondu umwe na gutura mieke ya mawira, oho makiuria thirikari kumekirira miferethi ya mai ma mahuthiro. Naweza pendekeza serikali kulingana na venye walitengeneza ile damu ya Keremenu, huku tunahitaji maji kwa sababu huku shida ya maji iko, na tunaweza taka kwa sababu community inaendelea ikikua, watu watakuwa wanahitaji maji. Giri Fotera, Kameme TV, Jetagu Nyambura wa Kirumba. Riera ria uhuri wa biacara ni rigacerithitio mwena wa Manyata kaunti-ini ya Embu kuhitukira uthondeki wa mabarabara, gwikira matawa na matangi ma maĩ thoko-ini ya Kathimu niguo kugacerithia wonjoria. Mĩhang'o ĩno yambĩkĩtwo niguo kugucĩrĩria endia a mũgũka aria mathamĩire thoko-ini ingĩ na gucũngĩrĩra biacara nyingĩ thoko-ini ĩno gũtharara nĩ ũndũ wa ũthami ũyũ. Mwandĩki witũ Dennis Fudi na riboti ĩno. Ni avuri biashara thoko ya Kithimu ria gicigo ria bunge kia Manyata macemanitie niguo kwarĩrĩria mĩtaratara iria kũiyũkia biashara ciao iria ithararaite kwa miaka mingi na iria marĩtĩkia no iriũkirwo nĩ gũcokanĩrĩria kwa thogora ya mũgũka thoko rio. Makiaria matongoretwo nĩ mũnene gĩtĩ wao Daniel Mũrĩithi nĩ maugĩte avuri biashara ingĩ nĩ mathamĩire thoko ria ĩna kũrĩa thogora ya mĩra ĩgwatĩte thing'a undu wĩkũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene ũtonga mwena wa Kithimu. Biashara Kithimu kwa ithiĩte gĩcokaga na thĩ ni undu vindi yo na rugura wira kiroko customer itetiga guka no thaino mundu ni ararugura biashara ukethira mundu anathira nginya rimwe atona customer ni kuminatia ni kuroneka andu ni ambiririu kuthamira mataoni mengi duka ira cia nguru guku Kithimu imwe ta cia vingirwe ni undu andu ni mathiire kurasa kuria mirera concentrate ni kwandu marathie kuiga biashara na niguo endia na guria muguka metigere gutwarithia na mbere biashara iyo thoko ya Kithimu makauria avuri biashara airio matuike kuvewa thoko ino ya kiriu iria rakwa ni thirikari ya kaunti na niguo biashara ya muguka itwarithirwo thoko ri nguru iria kavinda rigaka ikariritwo ni endia mboga na nguo. Tura request mheshimiwa wetu ariria andu acio mendagiria na vale mama mboga amarete thoko rino njeru iratumiro ni mheshimiwa Cecily Mbarire nigetha nayo sendi icio ciendagirwa ni mama mboga na varia marikia kuma nakuo mauke thoko rino njeru nigetha na vatigwa na vasi ingitigirwa avuri ya biashara amira makathie na mbere na kugwetanwa mwaka barabara iria irigicĩrĩtie thoko ya Kithimu ithondekwe uria kubatie niguo kuvuthia uthii uria makiria India mbura umagia utwari wa irio cia mugunda
thokori. Kwina challenge cia barabara no mende barabara ithondekwe kiasi ya kwamba ati twacokia thoko yetu Kithimu tutigaturaga kuria ngari ikumirira na uria igatonyaga gukwana vindi ya mbura. Ni maugite angikorwo maundu mau ni makuvingwa makiria na biashara kwarauka na kuthondeka mieke mingi ya mawira goti urora ngono kavinda rigaka no kuongerereka na maita mana. Riu turenda gucokia thoko ya Kithimu na riri wa Kithimu tondu thirikari ni ndutu wira mwega na gucokia wendia wa mira tondu the end of the day na twacokia thoko ya Kithimu uguriri wa mira thoko cionthe kana biashara cionthe ni igucoka kundu gu. Kithimu ni kumaga mira mitheru muno na mira miega muno ni ethondekaga kuria kwingi kuonthe mira ya Kithimu ikoragwo miega muno no twambiritie thoko ya Kithimu ni tukorwa twiatetheku. Tungienda muvango uvangwe nigetha thoko ya mira yambiririe Kithimu mbeca icoke Kithimu na nigetha biashara cietu itige kuthira ciambiriria gukira ringi. Vanduri Vakameme TV ni mwana wa Kithimu kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Atongoria a makanitha kuma kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ritana kuri thirikari makiendeteanirie mamwe ma mawatho maria marikitie kugathikirwo a Kenya kuona ni murigo muritu urakuithio muingi wa bururi. Kuringana na atongoria ni ati kugathikwo kwa igoti ria wendia wa magetha kuri arimi ni ndeto ingirituhira arimi aria kwa ihinda iraya makoretwo magikaya kumana na thogora wa iguru wa urimi toria Wambui wa Njuguna aratariria. Matanya ma thirikari ma kurenga arimi igoti kuringana na thuguri ya magetha mao ni ikinya riukirirwo na njira nene ni ya Kenya aria ni hamwe na atongoria a makanitha makiuga matua mamwe makoretwo magituo na njira itari na waragania. Kuringana na atongoria a makanitha kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ni irabatara kumurika keri mamwe ma mawatho maria marahitukio ni bunge ya bururi itemi-ini ria kwaura Kenya murigo munene uria koretwo agikuithio. Twamahaire wiyathi abunge itu nigetha matutungatire ingihoya Ngai amateithie ni tondu macagurirwo ni andu mena wendu mwega mena tha nyingi mekwenda mamateithie magerie kumacuthiriria muno tondu acio mamathurire marore macinani tondu kuu kwina makaya maingi muno na kwina mathina. Muthikabu wa kanitha wa Glory Outreach David Thagana augite kwa ihinda a Kenya ni makoretwo makigerera ihinda iritu kumana na garama ya muturire na kugathikwo kwa magoti mangi no njira ya kumahinyiriria. Ti ihinda riega ria kuongerera magoti na ona ti ihinda riega ria kuhana tari kugucania gatagati ka atongoria horo ya magoti na igoti. Ihinda riri ni ihinda iritu muno hari andu a Kenya. Ona mundu agithie na Mercedes na mundu urengirwo mbia cia kahua kana cia irigo arathie na nginyire emwe tondu angihota kwigurira kiratu. Arimi maugite kurutithio wira kwa watho ucio gugukorwo gukimauna moko na maremwo ni gutwarithia na mbere urimi na njira iria yagiriire magitariria thogora wa iguru wa urimi ni ndeto ingi ikoretwo ikimahinyiriria. Ringi murimi ucio ri ehinyiririe irigo riu wendia arihire mwana githomo ehinyiririe one kamutu na coka hinyiririo thina wao hindi ya marathurwo ni makoma makiaria na mwananchi wega muno no arikia ukinya kuria bunge wira wao no gucira uhoro wa nda ciao. Gukiri uguo atongoria ya moritie bunge ya bururi gwetha kihonia kia mathina maria a Kenya makoretwo makigerera ithenya-ini ria kugathika mawatho ma kumahatiriria. Ngihota kurimaga tukendia indo citu na tutirateithika indo icio ciothe mbeca icio ciothe irathie magoti-ini kuri thirikari na tutiramenya uria irathie gwika. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riboti iyo niyo gutunengereria mweke ungi wa gukorwo tukiingira mwena wa mathako tumenye na kuo kuhana no tutanakinya kuu thome ndumiriri igiri mundu ugwitwo Njogo wa Matara ranjire kuria Gituamba mena guka na cucu wao me mutambo-ini thengiu muno haria witeithie heka njitaga Njogore etagwo Ashavin na gokara mutambo-ini na we mwiroreri mwende haria hothe uratwamukira uri reke twambe tuikirie tugicokereria tuingire iharo-ini.